Njĩtagwo Monica Njambi wa Boro, na mũciĩ gwitũ gwĩtagwo itũra rĩa Kagere, na nĩ niĩ njehaga mahũa na tũmĩtĩ tũtũ tũnini gũkũ kanitha-inĩ. Wĩra ũyũ ndambĩrĩirie 2007. Ngĩandĩkwo gũkũ ndandĩkĩtwo wĩra wa kwendia maĩ. Andũ aingĩ makĩenja maĩ, koguo wĩra wa kwendia maĩ ũgĩthira. Mũtungatĩri Morris nĩ arehirwo gũkũ Mũkũi na akĩambĩrĩria gũthondeka kĩwanja. Kĩwanja kĩu kĩarĩ kũrĩa kanitha-inĩ, koguo gĩkĩ nĩ gĩa kerĩ. Na nĩ twambĩrĩirie kũhanda mahũa, ena rĩciria rĩa gũgakorwo na photo session na wedding, gwĩkĩra mohiki thĩinĩ wa kĩharo. Na niĩ ndirĩ kũndũ ndathomeire ũhoro wa gũtinia, koguo ndambĩrĩirie tũmahũa tũu twĩ tũnini, ngĩambata natuo tũgĩkũra, ngĩgũrĩrwo magathĩ, ngĩrwo nyanjie kũmoha marĩ o harĩa thĩ, ngĩmoha, makĩambata makĩigana. Tũtũ rĩu haha gũtinia flat no mũhaka athiĩ igũrũ na ngathĩ ĩno yakwa ĩ haha, na nĩgetha hote kũrũiganania tondũ ndĩrũtinagia straight ũguo rũkomete biũ. Ũkoragwo arĩ wĩra wa o mũthenya, tondũ hĩndĩ ĩrĩa kwĩ mbura ona nĩ ndĩkoraga nĩ ndĩramacokera after 2 weeks kana thutha wa ciumia 2. Hĩndĩ ĩrĩa kwĩna riũa nĩ maikaraga ona mweri. Niĩ thomaga kanitha gũkũ, na aciriki aingĩ ona manakora matimenyaga nũũ ũcehaga. No hĩndĩ ĩrĩa mũndũ oka gũcera weekdays, akangora na magathĩ, akamaka mũno, tondũ ndeciragia atĩ nĩ niĩ ndutaga wĩra ũcio mwega ũguo. Ta rĩu kwĩ hĩndĩ Deputy President okĩte, Mr. Ruto, na agĩũkĩte na ageni aingĩ mũno, na onao nĩ mamakire, onokorwo matianyonire ngĩceha, nĩ makenire nĩ ũrĩa monire gwĩ gũthondeke wega. Andũ nĩ moigaga nĩ gũthondeke wega. Nĩ ũndũ umaga na thĩinĩ, ũnyumaga na thĩinĩ, koguo ingĩmenya atĩ he handũ hangĩthũka, nĩ sacrificaga nginya mathaa makwa, ona ngacererwo, na nĩgetha ndigĩrĩre handũ hau nĩ hagĩra na nĩ hoka ũrĩa ingĩenda. Kana ona ngehe nginya mũthenya wa ofu ngoka wĩra, na nĩgetha ndigĩrĩre ongorwo kwĩna ageni ta Saturday, ndigĩrĩre wĩra ũcio nĩ woka na nĩ gwathakara ta ũrĩa ingĩenda. Tiga hihi rĩrĩa ndĩ rũtha rwa mweri, ndiĩhokagĩra mũndũ, tondũ nĩ niĩ ngoragwo kuo full time, na mũthenya ũrĩa ndĩ ofu ndigaga ndebanga ngaceha harĩa hekwagĩrĩirwo gũcehwo. No hĩndĩ ĩrĩa ndathiĩ rũtha nĩ gũkaga mũndũrũme, nĩwe ndigagĩra wĩra ũyũ. Moritũ ma wĩra ũyũ meho, ta wa mbere nĩ ũhoro wa gũtinda riũa-inĩ, tondũ rĩu ongorwo nĩ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna riũa, ndĩgĩtinda o riũa-inĩ o gũkũ, na gũtikĩrĩ kĩruru, tũgiri no tũnini, gũtirĩ kĩruru, ngagĩtinda ngĩgĩthinĩra kuo. No tondũ nĩ ndĩwendete, ona rĩngĩ ndiguaga riũa rĩu. Tumia agĩrĩirwo nĩ gũteithania na mũthuri wake, ta ũrĩa niĩ twanateithania na mũthuri wakwa, na nĩ ndĩmwendete mũno, tondũ tũtirĩ indo nyingĩ, no kĩrĩa tuonaga na kĩrĩa nyonaga na kĩrĩa we onaga. Twanatindĩka ciana citũ, twanaka nginya gĩikaro gitũ, na tũkaigua nĩ tũraikara ta ũrĩa mũndũ angĩenda gũikara, tondũ tũtirĩ twaga gĩa kũrĩa, tũtirĩ twaga gĩa kũnyua, na mawĩra no ta maya. No nyende mũndũ atĩ o handũ hothe, na ta ongorwo nĩ ũhoro wa gũte maratathi, gũte mahuti, mũndũ akamenyerera, agaikia kĩndũ harĩa kĩagĩrĩire, no ti gũteanga o ũguo nja, nĩ ũndũ wa tũtĩane na tũtĩe, o mũndũ atĩe wĩra wake. Kaingĩ rĩrĩa wacera kanitha-inĩ ta ũyũ, kana kũrĩa mĩcemanio ya mũingĩ ĩtabanagĩrio, ũkoraga kũrĩ gũtheru. No ti andũ aingĩ moyaga ihinda gũtuĩria kana kwenda kũmenya nĩa marutaga wĩra ũyũ. No ũyũ nĩ wĩra ũbataraga kwĩrutanĩria na kĩyo kĩnene ta ũrĩa Njambi akoretwo agĩka. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra rĩa Karura ka Nyũngũ, kaunti ya Kiambu. Njĩtagwo Ngina wa Wanduro.